Thibitarĩ-inĩ wa Aitak mwena wa Longonot nĩ gatagati ga thibitarĩ iria gũkirĩte ng'ano irĩ na mawĩira ma arĩa marahonokire gĩkuũ mũtino-inĩ wa Maĩ Mahiũ. Gĩtanda namba 3 turacemania na George Njoroge Gĩchũki na arambĩrĩria gũtũtarĩria ũrĩa ahonokire we hamwe na mũtumia wake na ciana ciao 3. Ndathiĩ gũteo handũ kĩmũtĩ-inĩ kĩmoga kĩarĩ kĩũmũ mũno gĩtiahotire gũtahwo nĩ maĩ. Hau niho ndetire Ngai ngĩmwĩra Ngai ndagetĩkĩre tondũ niho kĩmoga-inĩ kĩu rĩ ndahinyirwo nĩ maĩ magĩetha njĩra rĩu ndĩrahinywo nĩ mahiga mabati. Rĩu hau niho ndathire ngĩona after kuma hau niho ndonire ibati rĩnene kĩrĩa roof ya nyũmba ĩ thutha wakwa ngĩona tarĩ yo yandaiga maĩ. Rumu-inĩ ĩno makomete hamwe na David Kamau na Alex Mwangi arĩa marahonokire gĩkuũ, no Alex agatigwo na kĩeha kĩa mũtumia wake na ciana gũkua na akorirwo hĩndĩ aheo riboti cia gĩkuũ kĩao, nake Kamau arahonia nguraro akĩhoka mũtumia wake nĩ ahotire kũhonokio. Ũndũ nĩranyirĩria mũno, ndienda kũaria mũno, waciara na mũtumia ndienda kũaria mũno. Ndĩna igĩrĩ niĩ na mũtumia ũmwe, ciana twarĩ thabarĩ Saturday ndambĩte gũcineana kwa guka wao, koguo ciana ciĩ safe. Mũtumia nĩwe ona thaa ici toĩ kũrĩa akoragwo, tondũ rĩu niĩ ndĩ haha gĩtanda-inĩ ona ingĩmwĩciria rĩ hatirĩ handũ tũngĩhota kũcikana nake tondũ ndiũĩ harĩa arĩ nake ndoĩ harĩa ndĩ. Ona gũtuĩka marĩ na nguraro iria marathiĩ na mbere kũrigitwo cia kunĩkanga na gũcũnũkanga mwĩrĩ, marakenera gũkorwo marĩ muoyo. Niĩ no Ngai ndĩracokeria ngatho na ngera andũ arĩa matoĩ kana kwĩ Ngai mamenye nĩ gũkoragwo. Maĩ macio ti thako, niĩ ndingiuga nĩ niĩ kwĩruta tondũ ũcio nĩ Ngai o wa kahinda kangĩ. Ngai nĩ arĩ matara nĩ aiguaga, kuo aigũre kĩrĩro gĩakwa nake nĩ save from there. Ihoya rĩa aikari nĩ mĩhang'o ĩno ya gwetha mĩĩrĩ ndĩgatigithĩrio nginyagia mĩĩrĩ yothe yonekane nĩguo bamĩrĩ cia arĩa matarĩ marona andũ ao igĩe na kĩhurũko. Ngĩhoera thirikari basi ihang'e ĩthiũrũrũke tondũ matirĩkĩtie kuma rĩ, ciana icio cionekane na andũ arĩa matonekanĩte monekane, tũteithĩrĩrie tu harĩa ingĩhota. Na nĩ tũkũhoya tu thirikari, okorwo thirikari tu yahota matigarũgamie ũhoro ũyũ wa kwenderea gwetha mĩĩrĩ, moke tu kwanza mwena ũrĩa wa matinga maingĩ kũndũ guothe kwacenjirwo kuma Rũirũ gũkinya kũrĩa maĩ makinyire, moke tu na matinga. Ribotera Inooro TV njĩtagwo Anĩ Ngigĩ wa Nyamũ.